Ngata cia mwanya mwiroreri twendete wa Gikuyu TV murori wa Mugikuyu ngakena muno na ngacokia ngatho ni tondu woguo uthiite na mbere kunyitanira na ithue na ithaa riria ngukwiriire ithaa riega na ithaa ria kirathimo ni riarikia gukinya ni tondu mutungatiri nake ni arikia kuingira nigetha tunyitanire nake na nigetha atuhe kirigiriro na mwihoko na tumenye ati rucio rwitu ni rwega kuri umuthi riakwa rie ndiracenjia ni Makumbi pilot nake mutungatiri Reverend Njuguna ni arikitie kuingira na ni njui hari o kaundu umuthi nako kageni kangituma ugie na kirigiriro no mbere ndaya kuririkania ati muthenya wa umuthi ungira kwananiria na ithue no uthie kwa Facebook ukore page itu etagwo Gikuyu Television mutungatiri nake akirikiriria ri no aritwira tungimuruta ha tungienda kwananiria nake imwe kwa imwe mbere ndaya ndimunyite ugeni akugeithie wona akugeithia ni agutwira atuhariririe ki muthenya wa umuthi Reverend. Bwana siwe sana. Amen. Ndakena. Ni undu wa ukoro guku ringi. Ndari o guku ringi. Na no nguririkana uria twaririe. Twaririe wega gutiri undu ngirema Ngai. Niguo. Na ni mandu ni macenjetio ni Ngai. Ona ni kuhonokete andu. Ni tondu gutiri undu ngirema Ngai. Niguo. No muthenya wa umuthi ndoka ningi no ndungi ni tondu kiugo kia Ngai githia gikieruhaga maandiko moigaga undu ucio thio kieruhaga ringi na ringi niguo no oro ucio ni ukoragwo wi mwega ni wega ndirikanie andu aya eroreria Gikuyu TV maritwa ni Reverend Njuguna wa Karuga nimete kundu gwitagwo Nyahururu kuria Ndaragwa no riu Ngai ni andathimite hunjagiria Kayore na ni ngenete ni Ngai umuthi gwenda twarie uhoro wa witikio ni tondu hatari witikio kuri maundu tangigia na motangikona gwitikia niguo mundu no orwo ni hinya na riria uritwo ni hinya ngiaga kindu gitagwo gwitikia ndari hindi angiuma undu-ini ucio wakorwo ni hinya na ni ngwenda kwaria uhoro wa witikio Makumbi ni uguturorera ciugo cia Ngai ci thiine wa Aroma Aroma 10 muhari wa 17 Aroma 10 muhari wa 17 na ngihumburagia Biblia niguo ni kwenda wira munini kwenda tu utuhutirie tondu no atwira atiriri ati andu ni mahonokire na no nyende riri tukiigua atiriri wira ucio wa andu acio betikirire mwathani thutha wa gugiuka guku gwa Gikuyu TV reke njuge nyumete haraihu ndina wira wa hanene mundu ndakiambagiriria na kuhunjia mundu ambagiriria na kuhonoka na itana kihonoka ndari o maundu-ini maingi muno gwiciria ndari ha ringi ni ndakwirire ndari wacia mandito muno ona kundu twanyua nginya ona bangi twigayuka ukihonoka niguo no hau nginyete ne mwathani na harigire ona karugano karite gutinda ngicokera muno muthi no ni wega kuhe mwiroreri wa Gikuyu TV kirigiriro andu moimaga kuraihu niguo magatuika andu niguo ndakire o hindi ndari na thina ona ningirarire muno Nairobi eno na gukoma thete na mutumia wakwa tutari gia kuria na tugagikara ona ni ndakwirite hindi wengi ona nguo ingi igathira citekogwetwo eto no wagire undu ungi no riu githe ndwakiona witikio ucio hari handu undehete niguo ndio handu njukite tondu wa gwitikia uguo ngeriria muroreri wa Gikuyu TV ngikuhunjiria we nigetha rucini rwa umuthi witikire guthie kanitha ni muona Ngai uria twikite wega ni aturehete riu twi mweri wa 7 witikio ni watuma tukinye mweri wa 7 tugithie rucini kanitha tuthie tukimenyaga hau uri tiho gutura ni hari handu nyumite na ni hari handu njukite na ni hari handu ndirathie ona mwiroreri uyu tondu tukumuhunjiria hari handu ekwambiriria na hari handu eguthie ni tondu ona kana maundu ni momu riu umu-ini ucio tiho egutura nikio tuka tumuhe gwitikia nigetha etikia ambiririe kugaruruka naguo witikio mutware hau ari akinye niguo riu Ngai ni mwega Ngai ni ekaga ni ekire ngwiciria Makumbi nturi banga njuke nigetha njire mwiroreri haria nyumite na haria nginyite nigetha etikio ugo ndiramwira niguo yes na kindu kiangeria ni tondu ati mutumia ndagutigire ni tondu wa thina mutumia wakwa ndandigire na mutumia wakwa no akiama na ni ngwiciria ni uri mwitare moke akwirora haria tumite haria tukinyite no akiama ni tondu hindi twagikomaga thi we ona ni athinite muno na nginya njuire yake tuikage tondu kiri kwa guthondekerwo
na gukoma na mutumia mwaka ungi na ungi murakoma thi no makatoni mwarite Makumbi undu ucio ti muhuthu na mutumia akwa ndaigana kundiga ona ndionire sign ya kunyonia na wainuke ona ni ndamwiraga ona kaba kia bethi gakirore kwa ure kuhana akanjira oko tugukua tugikue hamwe oko ni turakua tukue hamwe na niwe gwete nginya ritwa riake etagwo Pastor Grace na ne mutumia mwete ne Ngai na ne mwamure ti atene ndamwetire ne kuri atungatari magetaga atumia huduma-ini no wakwa nie ti ndamwetire nie tugeka hiki ndakorire mwete to no akihunjagia uguo ne Ngai wa mwetire na nie ngikimurikeria hau hangi riu ne tugithiete wega nake thengio muno na riu turaria uhoro wa witikio njira turathie thiini wa ibuku ria Aroma 10 muhari wa 17 uthome o hau muhari wa 17 maandiko makoiga atiriri ni undu ucio witikio umanaga na kuigua uhoro naguo uhoro wiguagwo thutha wa uhoro wa Kristo kuhunjio amen igathirira hau kiu nikio kiambiriria na hario kiugo kingi tuguthoma no ni wega twambiririe na uguo nigetha andu manyite niki turaria witikio umanaga na uhoro wa kuigua na kuone kuigua uhoro ni kiugo kia Ngai ni wega twiyurie niki kiratuma no nginya mundu igue uhoro uria wina Ngai nigetha agie na witikio tondu kiugo kia Ngai ni Ngai no kiandikirwo no uhoro wa roho mutheru kana no aria maiguaga marehagirwo uhoro ucio ni roho mutheru nao makandika uguo mane maundu ma roho no nginya ugie namo nigetha ugae magai kukwe maundu ma roho niguo uguo witikio ni thi ya roho na ri thi ya roho ri ni mwario wa Ngai namo maundu maria mombirwo na maria mekumbwo na maria magoka mau no marehirwo ni uhoro uria wina Ngai niguo nikio ndirauga umuthi ngwaria uhoro wa gwitikia to no nginya mwiroreri uyu wa Eko TV aume undu-ini uria ari thiine waguo aingira undu-ini uria wina Ngai tondu maundu macio aragerera ni momo muno maisha macio ni momo muno na maisha ni marito hatokite mugambo wa Ngai ni mugambo wa Ngai weheragia moritu na ni tuguthoma kiugo kia Ngai ge thiine wa Ezekiel Ezekiel 37 nigetha tukione uhoro wa mahindi momu mahindi momu ri ni kuga maisha ni momu hatari witikio uguo no nginya mwiroreri wa Eko TV amenye maisha macio momete uguo matiriaga kuma atangira mugambo uria wina Ngai na mugambo ucio niguo eheragia kuma uguo tuthomere thiine wa Ezekiel 37 uthome 2 nginya 4 nigetha mwiroreri wa Eko TV amenye maisha mahindi momu maroiga maisha ni momu maundu ni momu riu ni turauma maumu-ini thomera hau mundu wa Ngai na Ngai akurathime tondu ni wathoma wega Ezekiel 37 muhari wa 2 ikaiga atiriri agicoka akinjeria githiururuka gituamba kiu giothe ngiona ati mahindi mari maingi muno na mari momu muno akinjuria atiri muru wa mundu mahindi maya no macoke muoyo na ni ngicokia atiri mwathani mwene hinya wothe we nowe ungimenya mahari-ini wa 4 naguo kaiga atiriri nake agicoka akinjira atiri ndathira mahindi macio umere atiri inyo mahindi maya momu thikiririai ndumiriri ya mwathani tukinyie hau kana tuthii na mbere eka tukinyie hau muthikiriria wa Eko TV gwiciria ni waigua uhoro ucio ati twambiririe uhoro wa witikio ukaga na kuigua na kuo kuigua gutire mundu ukaigua hatari mundu urakwira uigue na nikio tuoka muthenya wa umuthi ni tondu ithue twina uhoro ucio na mwaki urutagwo kuria kwi mwaki niguo uguo nigetha ugie na gwitikia no nginya ukore mundu witikitie na narira gwitikia na nahunira gwitikia na nehumbira gwitikia ona narario ne gwitikia nigetha kugwatie mwaki ucio nigetha nawe umire niguo mandiko maugire hari ati witikio kana kuigua uhoro riu ningi ni twathoma thiine wa Ezekiel 37 muhari wa 2 nginya 4 Ngai agioya Ezekiel ndarora Ezekiel Mr. Makumbi Ezekiel ni akinyete handu ha gutukanirwo
hindi ya mundu agerera maundu-ini maritu ni atukanagirwo ona akarigwo kana Ngai kana naku na nikio turona andu marongorio na Ngai ingi mundu agathi kundu aheagwo kindu ahithaga rungu rworere na ti kwenda ni gutukanirwo no mwiroreri wa Eko TV atanatukanirwo ni twarehwo tondu Ezekiel atanatukanirwo Ngai ni okire niguo na riria Ngai okire mandiko maroiga wega akimuoya uguo no nginya mundu oyo undu-ini uria ari acera cerio na nikio njuga ni wega mundu kumagara tiga guikara ugatura karia ui ni wega gucera cera no ko nduri kindu no ko nduri bio no ko nduri wira ri nduthio na maguru niguo ucera cera na hau ui tona Ezekiel turona akioywo Jehova agithie kumucera ceria tondu kiundu-ini kiria ri thiini wakio na haria ri na maundu maria ekaga na haria ri ndari mugambo angeiguire tondu ni iguite migambo maingi ndio kana rwamenya itura rimwe ona Gikuyu ugire atiriri gikaro kimwe kinda niguo endaga kuga undu-ini umwe ri ndungiona undu ungi niguo no nginya ume undu-ini uria uri uthie undu-ini ungi no nginya meciria maku menjerwo maume uguo urona mone undu ungi niguo na nikio Ngai etire Ezekiel akimucera ceria katigo kigo kioiga niguo kioiga akimucera ceria na riria amuceragia agithia kimunia gituamba na gituamba kiu kihuire mahinde momo muno kwanja hatire momo muno ni kuga waga gwitikia hatingihotekeka mwiroreri wa Eko TV maundu macio ragerera ona thina ucio gutire mundu tari thina na gutire mundu tari kiundu kiria koranaga nakio no nginya oe maundu ma roho nigetha maundu ma roho maririe maundu maya ma kawaida maundu ma kawaida matingicenjia ma roho no ma roho ni macenjagia ma kawaida tondu thi ya Ngai ni ya roho na Ngai ikarite ki roho na auga kugie thi ki roho no ukagia thi gi kawaida uguo no nginya wigue kiugo giki kia roho uingire roho-ini no anyita uguo kindu kia mbere ni mundu ahonoke amenye Ngai nigetha uke kuu wambie kuheo hinya wa kwaragia maundu maku nigetha ugie na maundu maku tondu Ezekiel wakioywo ri mandiko maigaga roho akioywo na roho wa Ngai ukimuoya na roho wa Ngai wamuoire ri uguo agikorwo ti Ezekiel wa kawaida riu ni ingira kwa Ngai nigetha eke ta uria Ngai angika na niho Ngai amuririe mahindi maya ri no macoke muoyo nake Ezekiel hau kianda aramwira atiri we Jehova nowe ui ndiru ni manyitana riria waigua kiugo kia Ngai ugiaga na undu uria wina Ngai na wagia na undu uria wina Ngai ukambia kweria maundu uguo maisha macio ragerera either ni mamuthuri no mome muno ona ni momu muno no ni marabatara uingire thiini wa kindu gitagwo gwitikia nigetha maundu macio umaririe tondu ni mari matu in fact mutumia subua ni ari matu muthuri subua ni ari matu mwana subua ni ari matu njohi ni iri matu thina ni uri matu gutire kindu gitari matu ona kuremwo ni kuriha nyumba ni kuri matu ona kuremwo ni guthomithia ni kuri matu ona murimo ni uri matu na nikio ria tukuhonania ri twiraga andu atiri riu thiini wa ritwa ria Jesu mahindi macio maku ndoiga mahone ona nyama ciaku ihone ona thakame yaku ihone tondu ni iri matu ma kuigua kuhona no gutire mundu ungihota kwariria kindu kiigue mundu nikio Ezekiel autwo mundu-ini akarehwo Ngai-ini riu makambia kwaria na Ngai akamuruta gatura ka mundu magathie gucera ka Ngai tondu amurutire gatura ka mundu magithie gucera kake uguo mwirori wa Eko TV no nginya ume gatura ka mundu uingire gatura ka Ngai nigetha uge ndugutura na mathiri ni ukoima thiri-ini ndugutura ogeragira ndugutura heagwo irio ni ukaheana irio ndungihota kuga uguo uri gatura-ini ka andu Makumbi no nginya ukorwo gatura-ini ka Ngai na nikio rero akinyonia mahindi momu muno Jehova ndakuonagia maundu maria we urona ringi baba wanyu ni ahotire kana mamu wanyu ni ahotire kana shosho wanyu ni ahotire kana guka wanyu ni ahotire na nikio tukoranaga na maundu maremire guka wanyu tondu Makumbi reke ngwire tariu we haria aciari aku matakinyire we ni ukuhituka amen na ni ukuhituka niki tondu witikirite kuya mugambo wa Ngai wa witikio nigetha waragie ta Ngai twi hamwe nikio kora meci ngiri ona kageti gutire tondu ti kwenda ti ngeti matangiekirire riu mahindi ni momire muno mahindi ni momire muno na riu acio makiona na ngeti matingihota gwikira uguo arabatara nake uria waciarirwo hau atige kublame kana kuraumu kana kuria aciari maregire gwika uguo niki kurabatara mundu ukuya mugambo wa Ngai nigetha eke makiria ma aciari
tondu mahindi ni momumu muno gutire maisha ugakora mahotirwo ni mundu ungi ni ukora maisha maria maingi ni maria ukora mundu arakwira ndaigite biashara iyo na ngehara niguo uguo mahindi mau ni momire muno na tuiguire haria thutha atiriri witikio ukaga na undu wa kuigua uhoro wa Ngai na riu ni tware uhoro wa Ngai riu mutumia uyu kana muthuri uyu kana mwanake na muiretu ri riu wona twamwikira uhoro uyu wa Ngai turamwikira ati no kuhotekeke ri riu ni ekuma undu-ini wa kwao na umuini wa kwao aingire hotekeku-ini wa Ngai niguo uguo witikio ni mugambo wa Ngai amen naguo mugambo wa Ngai ni waragiria maundu mothe ona mwanake uyu wagite mundu wa kuhikia wona agia na witikio mugambo-ini ucio wa Ngai hena mutumia niguo muiretu urathiururuka atithia githiururuka mwanake uyu athuriene naku ndenda kumwira atiriri wona ameria witikio muthuri uria mwega mugambo-ini wa Ngai undu wothe mwega no reke twaririe meci hanini tondu kiria kiratuma andu mahurane na moragane na magerane ngero na mekane uria marekana tondu muthuri ni agire kugia na mugambo wa Ngai no ngiaga mugambo wa Ngai to kiuwe wa ngoma tikio mundu arokira agahiuhia curu agathambia andu aria angi Makumbi niguo tikio mundu arokira akoya kahiu agatuo ri ungi ng'ombe akamuthinja tondu kindu kia mbere gutire mugambo wa Ngai ungiaga mugambo wa Ngai no igwe wa mwiri no igwe wa andu no igwe wa thina no igwe wa stress na no igwe wa ngoma no mundu agia na mugambo wa Ngai ni athia na mbere niguo na turabatara thuri muthuri urokira akera mutumia hau turi tiho turaki ona he muini waini ria kiuga ni guthie tuthiete ona yo raina wega muno rathira andu na ndika ni maramenya uranga irathimo cia Ngai ni mahatha na niguo ni mahatha irathimo cia Ngai ni mahatha ndunginina na mutinginina andu a Ngai tiga kuona tondu urakoma thi ukona ni guthirire urabatara woe Ngai uthie na Ngai niguo uguo ni kurabatara thuri mena ma promise kana ciraniro ugokira ukoiga ni ngwakira mutumia wakwa ya ngoroba ari hagie mutumia ucio no nginya ngekena ni ona handu murathie na mundu rumereke ngwire we na uthikiririe ungiaga maundu uraria ungiaga kuratha ni uguthumburwo ugekeigwo mutumia akuria wonaga tukarikia naku ni ona na wagoma andu aya mendaga kwirirwo mange Ngai ni akahingia na magikihinga maingiri maria manini mage kuhinga ri muthuri ucio no akerwo ni aragia ma niguo ugo turabatara andu mena uhoro ucio wa Ngai maririe maundu mutumia wakwa ni ugatwara ngari nene mutumia wakwa ni ugathie hanene ni ugaikara wega ni ukaria wega ni ukanyua wega tondu rutari mwarie nduhingaga niguo kurabatara andu mahana tari utaguruki na witikio ni toguruki na ndaugite hindi ingi haha na ndiu kana andu ni ma understand ire ura ndenda kuga tondu Ibrahimu ari undu-ine wao o Jehova akimwira umagara ucio ndamwirire ukanga gucerie amwirire uimagara tondu riu haria kaundu-ine gakwa ri mahindi mau ni momu muno mahindi makwa tuli mahindi makwa Ibrahimu ari momu muno na nikio Jehova amwirire atiriri umagara uthie o nginya haria nie mwene ndirikwira ndiukana no horo ucio ndona riu mundu acemani na muthuri ucio amwiraga ni Jehova araugire nyumagare ri ona no ahure uhoro uge kai Jehova hana ateka muthuri uyu ni muguruki arathie na ndoi kuria arathie we utari na kindu gia kuria uga ni kuria hwaini we utoi rucio gwa ikarate uga ni gukagira we ukinyite muico uga nduri muico ni wambiriria we ugwite uga ni ndokira riu ni nguthie we utari kindu uga wi mutongu we urwarite uga ni uhonire we wi muico uga ni wambiriria riu hindi ria waingirwo ni uhoro ucio waragia ta Ngai na riu uguo niguo mundu abatie kuhana Makumbi tuteithie andu aya please metikie Ngai nie ni ndakena muno ni ndu wa kiugo kiu ni tondu kiria kiangenia ni atiriri ati wamba kurutwo umundu-ini gatura ka umundu gatura ka Ngai kiu nikio ndanyita muno muthenya wa umuthi riu koguo he andu aingi muno haha ona ringi magite guthie kanitha ni tondu we ndari na kirigiriro ona ringi ndari na mbia muhuko kana ona okorwo ena mbia muhuko ri ni ararigwo kanitha ndarathie guteithika ate na nikio ni ndiramenya aingi ao ona aria me matura-ini ma Kayole na matura marigiceirie thutha ni meguka kanitha-ini ni ukumathirira wega muno moke kanitha-ini ni tondu ni mamenya gatura karia
niĩ ngoretwo ndĩ nĩ gatũra ka andũ no rĩu rĩ nĩ ndaima gatũra ka mũndũ ndathi gatũra ka Ngai gatarĩ na ũmũ nĩgetha tondũ mahĩndĩ no magĩtũmĩire no momĩte na nginya werwo ona ũngĩũrio kana hihi mũciĩ waku nĩ ũratoka arũgama ũkona nĩ mahĩndĩ momũ nĩ momũ biũ mũno makĩria no umire gatũra-inĩ ka mũndũ ũthiĩ ka Ngai uge Jehova nowe ũĩ amen yes exactly nĩguo niĩ ndagĩkena na ndaigua ona niĩ ndahunjĩrio niĩ ona niĩ ndĩ mũrathime na ndaigua nĩ ndarathimwo nĩ Ngai ũkwaragia ona niĩ ndarathimwo amen mũno ĩkwenda tũmaririkanie harĩa kanitha ũrĩ na kĩmere service yambagĩria thaa cigana nĩgetha mũndũ ndagagĩtigĩre gũka thutha ũyũ mbere ya kumera harĩa kanitha ũrĩ nĩ wega kũgeithia mũtumia wakwa Pastor Grace Ngai akũrathime mũno tũra ũnyitĩrĩire he handũ tũthiana na nĩtũgakinya ndĩna ciana ciakwa Esther na Karũga Ngai amarathime ningĩ ndona kũgeithia ashirika kanitha wa Kayore tondũ nao nĩ makoretwo mekĩrathimo mũno kũrĩ niĩ na makamenya ndĩũ makanjĩta baba wao ashirika Kayore Ngai aromũrathima harĩ handũ mũthiana nĩ mũgakorwo ho Makumbi ndũkĩreke tu ona ngĩendithĩrie kanitha wa kũrĩa gwitũ Rũngai maũndũ mega tondũ nĩ hingũrĩte kanitha kũndũ gwĩtagwo Rũngai harĩa Tumaini supermarket na hau ama Pastor Faith Ngai akũrathime nyitĩrĩra wĩra wa Ngai nĩ ũgakorwo watuĩka kĩrĩa Ngai arenda thengio na rĩtwa rĩa kanitha nĩ wega kũriuga kanitha wĩtagwo Jesus Healing Christian Church we harĩa Kayore tushaurian ũkũingĩra kabara kau ka hau thĩinĩ tũrathiĩ Kayore 1 nĩ ũkora kanitha witũ wĩ gĩcicio kĩnene kanitha mũnene wakĩtwo mabati ma blue ma box profile we hau na we nĩ kanitha ũĩkaine na nĩtũthomaga lunch hour kwambia Monday nginya Friday kũngĩ ũka thaa 7 nginya thaa 8 nĩ ũkora kiugo kĩa Ngai na Ngai nĩ mwega amen nĩ tũrĩ service ya youth yambagia thaa 2 karĩka thaa 3 tũrĩ service ta 5 no service ĩrĩa niĩ nyonekanaga mũno nĩ ya kuma thaa 4 gũthiĩ nginya thaa 7:45 hĩndĩ ĩyo niĩ ndĩ hau na Ngai nĩ mwega nĩ wega kwĩra andũ aya njĩtĩtwo atĩa ithe ti wega nĩgetha andũ akayora mamenye nĩ mahetwo kĩheo Ngai njĩtĩte mwena wa deliverance na healing nĩ kũhonete andũ aingĩ ona mũkingo tũkona na thibitarĩ cikamahe marũa makuga nĩ mahonete amen okay na ti atĩ ndĩkĩrĩ pastor wa kũhonania mĩkingo nĩ wega kwĩra andũ ũguo no nĩ atĩrĩrĩ niĩ nĩ njũĩ mũrimũ oro wothe nĩ ũbatiĩ kũhona amen no ndĩmahe namba cia thimũ no mahe namba cia thimũ na tũcoke tũhoe nĩ ngũheana namba yakwa ya thimũ na nĩ wega namba ya thimũ ĩkorwo nĩ gũteithania maũndũ ma kũmenya Ngai kana no wende kũhoerwo kana no wende kũmenya makĩria ũguo twaria namba yakwa nĩ 0724 860 244 nĩngũcokera rĩngĩ 0724 860 244 ũngĩhũrĩra namba ĩyo nĩtũkũmenya maũndũ marĩa mena Ngai makĩria Ngai akũrathime mũno na Makumbi ngũcokerie ngatho thengio mũno niĩ nĩ nyendete gũcokia ngatho njuge Ngai akũrathime nĩ tondũ wa kũnyonera kamweke gaka kwĩna hunjia ingĩ ũngĩtire no rĩu no wonire nĩ njagĩrĩire Ngai akũrathime na nĩ ũndũ wa kũnyonera kamweke gaka Ngai agũtũra aheanaga mĩeke ĩrĩa ũronekagĩrwo amen Mungu akubariki sana God bless amen amen ndakena yes rĩu no tũrĩkie na mahoya nĩgetha tũkĩre andũ mathiĩ nyũmba-inĩ ya Ngai nĩguo reke tũhoe Jehova Ngai nĩ ndakwambararia o we wiki wombire thĩ no kĩũmba igũrũ na ũndũ wa kiugo gĩaku kĩmwe kuga tu gũkahanĩka na rĩu nĩ watwarĩria na ciugo ciaku njega atĩ ũhoro waku nĩguo ũtũmaga mũndũ agĩe na ũhoro ũrĩa wĩnaguo nĩgetha aragĩrie maũndũ makaigua nĩ ndagũcokeria ngatho nĩ tondũ we wĩ mwĩhokeku nĩ ngwenda kũhoera mwĩroreri ũyũ wa Gikuyu TV ũkinyĩte mũico rĩu nĩ ndekĩra kiugo thĩinĩ wake rĩu ndahana ũrĩa kũhanaga maũndũ macio ekuonaga ta kĩrĩma rĩu ekuona njĩra ndarekereria maguta ma gũtũma ahotane thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu ũyũ ũkinyĩte maũndũ-inĩ macio ho-inĩ cia mathirĩ ndarĩria thirĩ ũcio tondũ nĩ wĩiguaga aume thĩinĩ waguo ahotane ũyũ to ye kũrĩa kĩ kana kũnyua kĩ kĩhiko kĩna thĩna maũndũ maritũ ndaria kũgĩa na kĩambĩrĩria thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu nĩ ndamarathima nĩ tondũ wa kĩrathimo gĩkĩ reke rĩu mahingũke maitho maume gatũra-inĩ kao ene mathiĩ gĩtũra-inĩ ka Ngai tondũ gatũra ka Ngai he ũhotani gatũra ka Ngai he kĩndũ o gĩothe kĩrĩa mũndũ angĩbatara ndahoera mwĩrori wa Gikuyu TV akĩharĩria rĩu athiĩ kanitha ndegũtĩra kanitha tondũ nĩ igua ciugo ciaku na rĩu ningĩ nĩ egũthiĩ kanitha-inĩ nĩgetha heo ũhoro ũcio nĩ ndamũrathima nĩ kwenda kũririkana na Makumbi mwathani mũrathime no mwĩke wega no mũkinyie harĩa arĩa akinye nĩ kwenda kũhoera Gikuyu TV
TV nĩ kũrĩ harĩa mendaga gũkorwo makinyie ho mwathani nĩ ndamarathĩra irĩma iria ingĩrũgama mbere yao iromona ikehera tondũ nĩ ndamarathima arĩa othe marutaga wĩra gũkũ gwa Gikuyu TV onao marathime o wothe ũhũthĩkaga ona ũrĩa ũhũthĩkaga mĩtambo-inĩ ũndũ wa video onake nĩ twaria kĩrathimo ndarathimo o mũndũ wothe nĩ tondũ ũndũ ũcio nĩguo kũrĩ nĩ thĩinĩ wa Jesu Kristo kũhoya na gwĩtĩkia ateithĩtwo nĩ watũigua. Amen and amen and amen and amen. Ngai nĩ mwega. Thank you mũno mũtungatĩri. Athikayo ore ngeithanĩria. Andũ acio ũmere nĩguo ndĩmendete nĩguo na no ngũmacerera na nĩ marenda ũke twĩna kesha mweri 20 mweri wa mũgwanja twĩna kesha mweri 20 mweri wa mũgwanja mweri 20 twĩna kesha na nĩ gakorwo ĩ njega mũno harĩa Kayore no woka niĩ rwĩmbo rũu rwaku nĩ rũnjakaga mũno wĩre andũ aya maũndũ marĩa mena Ngai nĩ mahatha mamenye Ngai ndathirĩte andũ mathira Ngai ndathirĩte. God bless you. Nĩgoka na kwahoteka ngũrehere mũgeni. Yes na ũndehere mũgeni woka rĩ tingĩoka nyamũ ngĩrũma kũrĩ. Thank you mũno na nĩ wandathima na nĩ njũĩ nginya mwĩroreri wa Gikuyu TV nake nĩ arathimwo na nĩ thengie nĩ tondũ woguo watwĩrorera we mwĩroreri twendete wa Gikuyu TV thĩinĩ wa tabarĩra ĩno ya Gukengakenga nĩ njũĩ nĩ wagĩa na mwĩhoko na kĩĩrĩgĩrĩro nĩ tondũ nĩ wamenya atĩ we nĩ warutwo rĩu gatũra karĩa uma ga mũndũ nĩ watũra gatũra-inĩ ka Ngai na kwambĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ nĩ wambĩrĩria kwĩĩtĩkia atĩ nĩ ũkũrathĩra biacara ĩyo ũraigua to takaroka rũciũ rĩu nĩ ũkaroka rũciũ no mĩrathĩre nĩ tondũ onokorwo nĩ tuĩkĩte mahĩndĩ momũ no ĩriũke no ĩcoke muoyo nĩ tondũ nĩ twerwo ũhoro wa wĩtĩkio nĩ wĩtĩkio tu tũkahũthĩra kana nĩ wĩtĩkio tu tũkũhũthĩra nĩgetha njĩra citũ ihingũke. Niĩ ngĩrora mwena ũrĩa ũngĩ Joseph Irũngũ aranjĩra atĩ nĩ ihinda rĩa kweherera andũ megwĩtwo DJ Lions na nĩgetha makĩingĩre no ngũririkania atĩ thaa 8 kairĩtu getagwo Ciro wa Digital kena kĩndũ gĩgwĩtwo launching kũrĩa Gĩthũrai kwa Pipi Gure Bishop Pipi Gure koguo nĩ tũgũcemania kũu andũ a Gĩthũrai inyuothe cemanie kũu thaa 8 niĩ tũgacoka gũcemania rĩngĩ gũkũ mĩtambo-inĩ ya Gikuyu TV rũciũ thaa 5 thĩinĩ wa tabarĩra ĩngĩ ya Gukengakenga. Ũgĩe na Sunday ndathime na Ngai akũrathime nĩ tũkwendete mũno. Amen. Reverend Makumbi Ngai akũrathime. Amen. Ngai nĩ mwega. Amen. Thank you. Amen. Mana, mana, adomo igade oyete.
Gikuyu